Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwitikanirie twi kindu kimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai mwene thayu na mwene riri ona mwene gikeno, nitwakwenyihiria muno na nitwakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai uikaranagia na ithuĩ ni tondu ni utwendete, ugatumenyerera ona ugatuhotanira ni tondu wa riri waku. Unene waku ni muingi iguru ria muturire witu na nituwonete. Ni utuhotanagira ugatutigithukania na mauru mothe maria mathugunditwo ni shaitani. Ni utuhotanagira ugaturuwirira mbara cia mithemba yothe iria iharĩrĩirio ni ndaimono. Ngai wakwa munene wa nene ni ndakwenyihiria na ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno. Ni wega Jesu kigongona githeru, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ni ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani ni tondu nikuo Jesu Kristo uikarite uthamaki-inĩ wa Ngai. Ni ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe na gutongorio niwe ni tondu wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana hariwe nigetha marĩithio matungate na mamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gucokia ngatho ni tondu wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria ni tondu wa gucokia ngatho ni tondu wa gutindania na ithuĩ, ciamũkĩre ni tondu ni ũrĩ tha. Ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihiria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondu wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondu nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondu wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa cioho ici ũtuohorete.
nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtoranio ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenagwo ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno, na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
niwe Ngai witũ na niwe gĩkeno gitũ na niwe thayũ witũ, na twagucokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tumenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire, na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani
matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Matawa manyu mũtikahorie, gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka
gokata muici matawa manyu mutikaorie. Kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ndingaheo ndakinya iguru. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Akinya iguru nikahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku, ona tũtiremenya no tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano, tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Nĩtũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi, airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi, aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai he ciugo iria ciumanĩte na kũrĩwe cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida, mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku. Nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo no tũtirataũkwo, nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio no tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ,
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengiũ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku, Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani.
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Okay, tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wacheni tuombe. Ti-itherũ nĩtũmenyete wĩ Ngai, na ti-itherũ nĩtũmenyete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũgũtaũkwo na tũkũmenya mũno. Ti-itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩcio itũkinyagĩrĩra mũrĩithi mwega. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ti-itherũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũira marĩa ndarĩkia kũigua kĩroko gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩonanĩtie kũrĩ andũ aku Ngai. Nĩ wĩonetie kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, ona kũrĩ anake na airĩtu na ciana. Nĩ wĩonanĩtie Ngai na ngagegio nĩ mawĩko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩ njĩtĩkĩtie rĩu kũringana na ũrĩa ndaigua na ũrĩa nyonete na ũrĩa thomete atĩ ti wĩra wa tũhũ tũraruta. Ti-itherũ ũyũ ti wĩra wa tũhũ.
Tithero uyu ti wira wa tuhu muriithi mwega. Ndungata ici ciaku ti wira wa tuhu iraruta. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ti wira wa tuhu kurokaga gukira rucini tene kuraha kiugo giaku. Watwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ni kurokaga gukira rucini tene ugatwihokera ndungata cia athuri na atumia, ukaroka kurio ukamahe uhoro ni tondu witagwo Ngai. Nindakwambararia muno ni maundu mothe Mwathani, nindagutugiria muno ni tondu wa hinya na unene waku Ngai. Nindakwambararia muno we uyuritwo ni tha na utugi, we muriithi mwega, we Jesu muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni gutwihokera kuma Tuesday, Wednesday, Thursday no mothe Friday mahoine ma rucini. Watwihokera ni tondu witagwo Ngai. Nitukagira kiroko tene kumathia kiugo giaku. Undu ucio ni ugukenetie Ngai. Nitukindagiria mathaa maria twi thiini wamo mabururi-ini tutiganite ni tondu wa kiugo giaku. Undu ucio ni ugukenetie Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, angi matukagirirwo ni gukoma, angi magaceragirwo ni gukira na minoga miingi ya kumathia kiugo giaku. Wigocithie na andu aku. Leke tukumathie na mano no theri, na tukumathie na ma tukwihokete, nigetha utheri waku utwarire, nigetha hinya waku utukinyirire, nigetha thayo waku wonekane. Leke tukumathie ni tondu ni tugukuona, tondu maandiko moigite tukumathie riria ungioneka. Titheru we witagwo Ngai, na titheru we wi mwihokeku muriithi mwega. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Wi Ngai mwihokeku. Tutigithukanie na waganu wa thĩ ĩno, tutigithukanie na mehia ma thĩ ĩno. Mĩĩrĩ ĩno itũ niwe nyotagira waganu. Jehova, twamũrĩre mĩĩrĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩriragĩria mehia, no tũthererie mĩĩrĩ ĩno na thakame ya gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtahotaga gũtua matua gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twathitanga mĩĩrĩ ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ twanengerana mĩĩrĩ ĩno thakame-inĩ ya gatũrũme. Nĩ twetĩkia we wĩ Ngai. Twamũrĩre mĩĩrĩ ĩno Mwathani ĩtige gũkũhĩtĩria. Twamũrĩre meciria maitũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twamũrĩre ngoro citũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twamũrĩre nĩmĩ citũ ici Ngai gũtatukaga tũtarumanĩte na tũtarĩtie ũũru. Nĩ tũrakaraga Mwathani, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondu wa wĩhokeku waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mĩĩrĩ ĩno yao, nigetha ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Nĩ twĩrirĩirie gũikara tũrĩ atheru na tũikare tũrĩ ũthingu-inĩ waku, na tũikare tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. No mĩĩrĩ ĩno nĩ nyotagĩra mawaganu, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Tũkũrĩre mĩĩrĩ ĩno moko-inĩ ma ndamathia, tũkũrĩre mĩĩrĩ ĩno moko-inĩ ma mũcukani. Tweheranĩrie na ũru wothe wa Saitani, mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩkũnyotagĩre arĩwe. Ngai kĩgongona kĩa ma, twatongorio nĩ mwĩrĩ tũtiĩtobora, no twatongorio nĩ kiugo gĩaku nĩ tũgũtobora na nĩ tũgakuona Mwathani. Mwĩrĩ maũndũ marĩa wĩriragĩria nĩ magũthira. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ mahĩtanĩtie na maũndũ ma kĩmwĩrĩ kũna. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũkũre no tũrute mehia-inĩ, tũkũre no tũrute waganu-inĩ, tũkũre mũrĩithi mwega no tũiguĩrĩre tha. Tũhonokie Ngai kĩgongona kĩa ma, nigetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Rũcinĩ rũrũ nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũhĩtĩtie na mwĩrĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere. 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 Ngai
Titherũ mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩcukagĩrwo mawaganu, mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩcukagĩrwo kuna maathani maku 10, no nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrakaraga, nĩyo ĩiyaga, mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩcumĩkagĩra, nĩyo ĩkararagia maathani maku 10. Tũrekere Ngai no tũthambĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya Jesu Kristo, twetigithũkania na wara wothe wa Saitani. Tũtigũkenia mĩĩrĩ ithuĩ, tũtigũkenia meciria maitũ ithuĩ, tũtigũkenia ngoro citũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩwe tũgũkenia. Ngoro nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu o rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Ngoro ici nĩ ciĩriragĩria nyũmba cia atumia a ndigwa, ngoro ici na igacitunyana. Ngoro ici nĩ ciĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Jehova, twehererie merirĩria moru ma mwĩrĩ, twehererie merirĩria moru na meciria moru na mathugunda moru ma ngoro, nigetha tũgacĩrĩke wĩra-inĩ waku, nigetha tũrũgame wĩra-inĩ waku Ngai. Tũhonokerie mĩĩrĩ ĩno, tũhonokerie ciĩga citũ, tũhonokie Ngai kĩgongona kĩama. Tũthare ũgwati-inĩ tondũ mĩĩrĩ ĩrona maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie thĩ ĩkerirĩria. Twetigithũkanĩtie na maũndũ marĩa marigicĩirie thĩ ĩno, tũgetigithũkania na maũndũ marĩa moimaga mwĩrĩ thutha, tũkeyohithania na maũndũ ma kĩroho marĩa gũtarĩ hĩndĩ mangĩkinyĩrwo nĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga wĩ mũtheru mũthamaki, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia nĩ wohorete mĩĩrĩ itũ. Nĩ thengio Ngai, nĩwe ũratũcenjeirie marĩtwa, nĩ thengio nĩ gũtũgarũrĩra marĩtwa, nĩ thengio nĩ gũcenjia maũndũ ma mĩkĩre ma kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte, natũraga njoyaga iromo, ũtahana wa Elikana, narĩraga ũtukũ na mũthenya, narĩkorwo Ngai wa ndirikana. Taroreire ndĩmũririkane, nĩndĩgwatĩire Samũeli wakwa. Hallelujah. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ, ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Tũkũria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nyũrũragio nĩ Penina, nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga. Ndambataga kĩgongona o mũthenya, kũruta igongona rĩakwa, kũhura itĩ, gũita maĩ, gũthambia cioro na gũtheria. Ndanyũrũririo kwa ihinda, no ndiakuire ngoro ndĩgweterera. Taroreire ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Hallelujah. Nĩndacoka kĩgongona
Ngai muthamaki wako akiagithio toro akeumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma nĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma nĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma nĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. na nĩ mũtugi na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩu. Mũndũ nĩendaga kũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria, ihinda rĩa gũthaithana na ihinda rĩa kwĩrorera maũndũ marĩa me mbere, marĩa me thutha na marĩa me mwena na mwena, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Niĩ ndĩna thayũ wa Jesu Kristo na ngakenio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai na nganĩrĩra ngoiga Jesu nĩ mwathani itegũtigithĩria na itarĩ na ũndũ ona ũmwe ũrangĩtĩra hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ mwathani. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie kũhĩtũka. Tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũmũnenehie nĩ tondũ wa ũtugi wake, na tũgĩe na igongona tu rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, rĩa kwambararia Ngai wa igũrũ, rĩa kũnenehia Ngai ũyũ, rĩa kũgoca Ngai ũyũ ũtacenjagia kana akagarũrũka. Tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndamathia, tũgetigithũkania na ũru wothe wa mũcukani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, tũkeyohorania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Mĩĩrĩ ĩno itũ tũkamĩhothera Ngai ũrĩa we, tũkamĩnengerana kũrĩ Ngai ũrĩa we, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtangĩohorwo kũrĩ ndamathia nĩ hinya wa Roho Mũtheru na hinya wa thakame, ndĩngĩhota kuohoka. Ũguo nĩ Ngai atuohore, tũtue matua mega, mĩĩrĩ ĩno tũkĩmĩnengerana ĩtuĩke hekarũ ya Ngai, ĩgĩkonfirmwo ta hekarũ ya Ngai ĩkorwo ĩ mĩtheru, na Ngai akorwo atũteithĩtie mũno gũtigana na mehia na mawaganu marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira, mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũtũma ũikio jehanamu, mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa makenagia nginya kĩrĩndĩ. No Ngai nĩ atũteithie na atuohorere mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yake theru na ĩtuĩke hekarũ yake kũna. Ũguo ũrathimwo nĩ Ngai na ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane mũno.
Thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga kũhe thayũ ũcio, hinya wa Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ akũheaga kũhe hinya ũcio, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ agwĩke maũndũ manene na mega motugi. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku Ngai akũririkanĩre cio, na atũme mĩĩrĩ ya ciana citũ ĩtuĩke hekarũ yake, tũgacitigithũkania na waganu wa thĩ ĩno, tũgacitigithũkania na waganu ũrĩa mĩĩrĩ ĩriragĩria, tũgatigithũkania ciana citũ na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tũkohithania ciana citũ na ũtungata wa Roho Mũtheru, maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ Roho na marĩa makenagia Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria. Wĩra-inĩ ũcio mũrutaga, Roho wa Ngai aromũcerera, wabici-inĩ icio mũtindaga, thibitarĩ-inĩ icio mũrutaga wĩra, mĩciĩ-inĩ ĩyo mũtindaga, o harĩa mũndũ atindaga arocererwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Roho Mũtheru wa Ngai arokũruta aragũthomithia maũndũ ma ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno. Ndagwĩtĩria revelation ya igũrũ na thĩiniĩ wa ũhotani wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire ũrute na meciria mega, ũrute na ngoro theru, na ũrute na gĩkeno, ũkĩrĩgagĩrĩra Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ, tũkĩrĩgagĩrĩra Ngai ũyũ nĩ egũtũririkana na thigino itũ ndĩgũtuĩka ya kũhurunjwo nĩ Saitani. Andũ aingĩ nĩ marutaga wĩra wa mĩnoga, no magatongorio nĩ mwĩrĩ kũingĩra waganu-inĩ, na thigino yaku ya thikũ nyingĩ na mathaa maingĩ ĩgathira na mũthenya ũmwe, tondũ mwĩrĩ ũngĩaga gũkũrwo nĩ kũnũha ũnũhaga wĩra wa moko ma Ngai, nĩ gũitanga ũitangaga indo cia andũ a Ngai, na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno tũgĩe na ũguũrio ũcio, atĩ nĩ ũthũkũmaga mweri mũgima, ũgacoka mbeca icio ikahũthĩrwo nĩ mwĩrĩ na mũthenya ũmwe. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mĩnoga nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga, no igacoka yarĩkia kũnoga na gũthigina, mbeca icio ikerekerio kwa ngoma, hinya ũcio ũkerekerio kwĩ ndamathia, thigino ĩyo ĩkerekerio gwĩ Saitani. Nĩ tũregete mĩĩrĩ itũ kũnogagĩra ũthamaki wa nduma. Ndũgetĩkĩre mwĩrĩ ũcio waku ũnogere ũthamaki wa nduma. Ndũgetĩkĩre mwĩrĩ ũcio waku ũrute wĩra ũtukũ na mũthenya, ũcoke mbeca icio cierekerie magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Ũcoke thigino ĩyo yaku ũmĩerekerie magongona-inĩ mataragocithia ithe witũ. Ũguo Ngai nĩ atwamũre na atũtherie mũno, na Ngai ateithie kĩrĩa gĩ gĩake, nĩ tondũ ũguo nĩguo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Wonaga mũthuri aruta wĩra wa bundi ciumia 2 kana kiumia kĩmwe, na mĩnoga mĩingĩ, mathĩna maingĩ, agacoka mbeca ici agacierekeria ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ kwaga gũkũrwo. Wĩra ũcio ũrutaga o nawe, mathaa macio ũrũgamaga kana mathaa macio ũikaraga thĩ nĩ maingĩ, kiumia kĩmwe, ciumia 2, ugacoka mbeca icio ugacioya ugacierekeria ũthamaki-inĩ wa nduma, ugacierekeria kĩgongona-inĩ gĩtarateithia Ngai. Tiga gũtongorio nĩ mwĩrĩ, rĩu rekei tũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Rĩu rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu rekei tũtongorio nĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, na twĩkanagĩrĩre mũno, na makĩria tũgekĩrĩra arĩa marĩ a ũthamaki witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra,
na Ngai witũ aroturirikana muno. Bwana asifiwe sana. Wihokeku wa Ngai ni ugukorwo uri iguru riaku, na hinya wa Ngai witũ ni ugukorwo uri iguru riaku, na tha cia Ngai witũ ni igukorwo iri iguru riaku. Kiugo kia Ngai witũ kimwe ni gituragia mundu muoyo, ni kiohoraga, ni giteithagia, na utorania wa Ngai witũ ni wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Nituthomete maandiko wega thiini wa ibuku ria Jeremia, na tukinyite Jeremia 29, na nituthomete nginya raini ya 17, tuthomete na tugakinya hau, na turathomire raini ya mwisho ya 17 ati Jehova ona ng'aragu ona muthiro ni aguturehithĩria, no Ngai witũ ni agututeithia, atutigithũkanie na mĩthiro ĩno, atutigithũkanie na mathĩna maya, na atutigithũkanie na cioho ici. Ngai akoiga ni agututwarithĩria rũhiũ rwa njora, na tareke ngwĩre rũhiũ rwa njora ni rũcomore njora, ni rũcomore ndikanio yetagwo Beneti, sijui iria ikagio rũhiũ-inĩ njora, ni rũcomore njora. Na Ngai witũ ni mwĩhokeku, na Ngai witũ ni arĩ tha nyingĩ. Ngai ni tondu wa wĩhokeku waku twanengera mwana ũyũ wa Gertrude Priscilla maũndũ marĩa maramũgia na marĩa aragerera thĩinĩ wamo, ndarũgama mwanya-inĩ na ndamũtigithũkania namo, na nĩ tondũ wa tha ciaku igua tha, mũrũĩrĩre, mũhotanĩre, handa wendo gatagatĩ-inĩ gake na arĩa maikaranagia nake, handa ũrũmwe, handa ũiguano. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, kĩrathimo gĩaku reke gĩkĩmũkinyĩrĩre, na ndamũtigithũkania na roho wa depression, ndamũtigithũkania na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengerana noni moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithia rĩwe no mũtungate no mũmenyerere. Hamwe na ũyũ nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, matangĩhota gũkinyĩra gũtũma message, matangĩmenya ũrĩa mangĩtũkinyĩra kana ũrĩa mangĩnyona, no ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Jehova mahonie marĩ mathibitarĩ-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Honeria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mahonie Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ twĩna ũhoro-inĩ marwarĩte ngoro na meciria, maratangĩka mĩtandiũko ta ya kwa ngoma. Honia ngoro ici, honia meciria maya, mehererie gũtangĩka kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ehereria andũ aya meciria mathũku, ehereria andũ aya matarania, ehereria andũ aya maruo ma ngoro thĩinĩ. Jehova ũrekererie wĩhokeku waku wonekane thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩĩrĩ na kũrĩ marwarĩte ngoro, nĩ kũrĩ marwarĩte meciria, no mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ maroneka meciria ta me hamwe no matirĩ hamwe. Nĩ kũrĩ maroneka ngoro ta icokanĩrĩire no ngoro iticokanĩrĩire itirĩ hamwe. We Ngai waharũrũkirie ndungata yaku kũrĩ mũmbi wa nyũngũ, reke ũmbi waku wonekane thĩinĩ wa ndungata ici. Tharia mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro ciao mũkũrũ wĩyakĩre mwaka ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ nĩ andũ aku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia nĩ ũkũmahonia o mũndũ maũndũ marĩa maramũthĩnia na maramũtanga. Ũmahonie na njĩra ya kũringa kĩama gĩaku nĩgetha wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ, na Ngai atũteithie, nĩ tondũ nginya na wa mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa ngoro, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa gũtarania, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa meciria, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa gwĩcokia, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa kwĩnyarara, tondũ andũ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya kwĩnyarara, andũ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya kwĩmena. Mũrimũ ũcio Ngai arokũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũririkana. Nĩ harĩ mũrimũ ũmwe ngwenda gũkũhutĩria hanini, ndagĩtarĩ matihotaga kũũrigita wega na matingĩhota gũtaũkwo nĩguo. Mũrimũ wĩtagwo why me. Why me Kenyans? Was I born to suffer? Why me Nancy Wajiko? Was I born to suffer? Why me George Kiari kana Tabi Muigai? Was I born to suffer? Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ. Na ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩ mũrimũ ũcio ndũngĩoneka. Tarĩ o niĩ ũcio nĩ mũrimũ. Tarĩ o niĩ ingĩgerera maũndũ maya. Nũũ ũngĩ ũngĩmatoria tiga we? Ngai ũyũ atangĩkũrehera ũndũ ũtekũhota. Nĩkĩ tarĩ o niĩ ndakwĩthirie mũthuri? Aca towe, nĩ kũrĩ aingĩ nginya matigirwo matarĩ ciana. Tarĩ o niĩ ndakwĩthirie mũtumia. Why me? Ũcio nĩ mũrimũ. Na mũndũ akoragwo arorete depression-inĩ. No nĩ tondũ wa gũtherio na thakame ya Gatũrũme, Ngai witũ agatũhonokia. Na nĩkĩo njikaraga ngakwĩra tũhoere meciria maitũ na tũmatherie na thakame ya Gatũrũme, tondũ ũngĩtheria meciria maku na thakame ya Gatũrũme ndũngĩnyitwo nĩ depression. Ngoro yaku ũngĩmĩtheria na thakame ya Gatũrũme ndũngĩnyitwo nĩ heart attack. Bwana asifiwe sana, tondũ mũrimũ wa heart attack umaga kusimu direct, na ũkaga ũtengerete ta mwaki wa nyeki. Kĩhũthĩra kiugo kĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũnyite. Nĩ mĩrimũ ĩmwe ya ndaimono ĩrĩ ũgwati mũno, nĩ arĩ mathĩna maingĩ mũno. Na mũrimũ ũcio wambagĩrĩria na kamũrimũ kau getagwo why me. Tarĩ o niĩ ndaciarĩirwo thĩna-inĩ. Tarĩ kĩ maũndũ maya no gwakwa mokaga? Nĩ ũtaragia na andũ, nĩ ũtathikagĩrĩria andũ. Ngai arokũhonia mũrimũ ũcio wa gwĩcokia. Ngai arokũhonia mũrimũ ũcio wa kwĩnyarara. Alafu nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ wa kuona ta wĩ mũkĩgu. We ndũrĩ mũkĩgu. Mũrimũ ũcio naguo ũkoragwo arĩ mĩheehũ ya Saitani. Ũkoragwo arĩ mũtũmwo wa Saitani ũrĩa mũnene mũno ũgayagĩra arĩa angĩ wĩra. Thiĩ ũmuonie nĩ mũkĩgu, thiĩ ũmuonie nĩ mũritu wĩra-inĩ ũrĩa araruta. Bwana asifiwe sana. Kwĩna mũrimũ ũngĩ ũatakaga andũ wa marakara from nowhere. Ona watũngana na mũndũ street-inĩ mũraranĩrio ũru,
nduramuhe he hindi mundu atakagwo ni kiundu kiu ona wahitirio hanini ona ukikora mundu igite tururi ya supermarket uru ukihituka ukamuria what is wrong with you. Bwana asifiwe sana. Niki kiuru nawe uraigwo kiendo kunegenia mundu, uraigwo rakarite, ucio ni muraika wa bara ukoragwo arekereirio thiini waku, ni mucukani, ni muraika wa uru. Na hau niho wonaga mundu ahitiria karakara akagutha mundu akamuraga, ugekoraga wi njera tondu muraika wa uru ni agutoria. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire muraika wa bara wa kuma kusimu overcome meciria maku. Ndugetikire roho wa depression wa kuma kwa ngoma ukio kuheherere. Bwana asifiwe sana. Ni wega gukuranaga maroho uria maoparetaga na wi muhonoki yaku ni korwo iri na sa yaku igakorwo ari sa, tondu ni kiugo kia Ngai. No Saitani ni endaga gwikira ya andu a Ngai nganja. Saitani ni endaga gwikira sa ya andu a Ngai nganja, na kiugo kia Ngai witu kiugite ya mundu wa Ngai ikorwo ari na sa ya mundu wa Ngai ikorwo ari sa. No Saitani ni endaga gukurehera matuhu agakuonia matua maria tuite makurumirira Ngai ti mega, na ndaramenya we urumirire kiugo kia ni na sanesa. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone andu aingi magikinya rugendo nuthu magacoka tondu ni mahehererwo ni ndaimono, no guo reka ti wega. Bwana asifiwe sana. No nducio reka ni undu muru muno, ni undu wa urimu. Asa ni miheho ya kuma kusimu, no mithikiririe wega uigwe na ndikoragwo na presence ya Ngai. Kiria ikaga ni marakarerehaga, na Ngai witu ndarehage marakara thiini waku. Ngai witu ndarehage ugwati thiini waku, na ndakurehagiririo ndungikurehera bara thiini waku. Ngai aturite atugiteire na njira ya uhotani, na gutiri mundu utageragira undu ucio. Ona kwindi umaga wi ngari ni ukaigura karire, nduramenya niki gikura karirie, nduramenya ni ati urenda. Ndunegenagia ciana wakora kana gagikira faro gakanegenia we. Mbona hamnanga adabu? Tiwe ni watakirwo ni kuyoirwo mayo ni daimono. Bwana asifiwe sana. Ukarora muthuri uguo kaigwo mumenete na ndurikire ramumenera. Ukarora mutumia uguo kaigwo ya unegenaga nginya ni gacati haha gakoretwo na tumai gakihurwo bathi. Riu ici cati ciakwa mutimenyagirira, nguo ici ciakwa mutimenyagirira. Kaundu kanini niguo ndirenda kuga gakunegenia tondu ni uraiwo mayo ni daimono. Na ni ui andu aingi ni makoragwo matakitwo meciria, no thutha wa kumatheria na kumamura na thakame ya gaturume na kwaria thayo wa Ngai, uhoro ucio ukaga ukehera tondu waririo ni uthamaki wanyu, waririo ni uthamaki uria wi waguo. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi imwe ndatakirwo meciria barabara-ini ya Thika Road, na ukieta ko meciria ni honekaga kaundu ngiigua ni ndatuika attacked meciria, na ndaigua ni ndarakara. Ndagika uyu hagiuka nisani haria ndaigagirira honekaga kaundu ga gukurakaria riu biu. Igiuka nyingirite rimwe ne gacoke karugama haha.
tiga nä araika Ngai gå kå ikenu ndikarie å ru ndikanegene nä å ndå warä må ritå må no na nä kä geranio kä arä kä ritå må no. Ndereba ũcio wa Nissan å kä rä a kä nyingä ra na akä rå gama haha rå gama hagä korwo he ngari ingä nayo mbere ya kinya emergency ndiå nä kä onire agä å ka mä hutä tie rä u nä ndakä bocirwo kå rå gama ndarå gama ngari-inä ä yo Nissan-inä ä yo hatirä må ndå å tanjå ä Ngai å kwendaga gå tå ragä ra bishop witå mwathani arogocwo ndereba ici cia matatå mamenya må tirä rä u no å yå kwendaga kå gå tha na nä wona må ndå wa Ngai atharwo agå tha må ndå wanyu wa Uber tondå inyuothe må rä a PSV ngä thikä rä ria ngä nyiha ngiuga one harä atakä irwo meciria caitani ekwendaga numane andå aya marigwo å yå nä må tungatä ri wa må themba å rä kå caitani ekwendaga njarie å ru ngä mera gä aina thayå wa Ngai no nyuma mwatake nyuma må rakarie ngä tiga makä aria na ngä thiä korora ngari ya Uber harä ya gå thwo ndereba Uber akä Ngai bishop mwathani arogocwo nä niä ndagå thä rwo ngari ngä mwä ra Ngai akå he thayå na Ngai akå he gä keno tondå nani må ndå nä å kanyingä rä te å ru no Nissan-inä andå nä ngatho maracokia bishop wa Theophilus ndanagå thwo nä ngari no harä a ngä å ka gå thiä å guo karå gendo kau gakorwo karä kaå ndå ga second nyinyi må no nä atakirwo meciria na warakara na wona kä å ndå gä a gå tå ma ndiä kana nä twanyitanä ra. Bwana asifiwe sana. å guo rekei tå hoyagä re meciria maitå tondå nä matakagwo nä ndai må no rekei tå hoyagä re ngoro citå ti kuga no wä aca ona no igwo må rikä tio nä må ndå rĩngĩ må ndå wä kä te å rä a å tarenda wetereirwo warie å ru wandä kä rwo no thitangwo nä caitani. Bwana asifiwe sana. Tarekei tå hoyagä re ngoro citå tondå haha tå rabatara mahoya ithuothe nginya ona niä nawe ndå getue mwega no igwo må rikä tio nä må ndå å rä a må rutaga wä ra nake tondå athiä kwara itambaya cia metha cia white na we å kwendaga cia blue hä ndä ä yo å kambia kå mwä ra koteciragia we kote kå menyaga må the tå kwaraga itambaya cia white nä attack menyerera må no. Bwana asifiwe sana tondå caitani ateng'eranagia nawe må thenya na å tukå. Ngai arotå teithia na nä kä o mũini wa rwĩmbo igire marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Bwana asifiwe sana. Waigu ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia gũkena nĩ ũrĩa ũgeragia na kahotana. Take tũcokere haha. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Waigu ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia
gukena nĩ ũrĩ ũgeragio na kahotana. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu. Gũkena nĩ ũrĩ ũgeragio na akahotana. Na no menya we ũkĩgerio nĩkĩ? We ũkĩgerio nĩ mũrimũ, ũkĩgerio nĩ maũndũ marĩa manene, no nĩ kũrĩ kĩgeranio gĩũkaga kĩa meciria maku, kĩa ngoro yaku. Tandũ arĩa makoragwo thoko, no hoime mũndũ ona kũ, kĩbanda-inĩ gĩaku okĩaigĩrĩre kĩondo kĩna gĩko, kĩondo kĩnene kĩa marigiti gĩkoragwo gĩtumĩtwo na ndigi, nawe nĩ hĩndĩ nawe ũroka ũigĩrĩre gĩaku, hau mbara ĩkoima, ũraigĩrĩra haha ũkwendaga njigĩrĩre indo ciakwa kũ? Na rĩngĩ ona wakorwo warĩkia kũhoya, kona mũndũ ũkaigĩra kĩondo kũu, kana igĩrĩra nguo ciake hau he ciaku, kana igĩrĩra indo ciake iria wendagia hau. Bwana asifiwe sana. Kana ũgakora andũ arĩa maraga mĩarĩro thĩ, ũgathiĩ ũkapaki ngari mbere yao, na nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ, kana nĩ mũndũ wa ngari wĩ kĩgeranio-inĩ, ũkatakwo meci, we gĩtonga ũratũhingĩra ngari tondũ rĩu we wĩ mũtongu, ndũkũreka ithuĩ twethere ciana, ũratũhingĩra mbere nĩkĩ? Inyuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩgeranio-inĩ, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũrĩa kũrĩ ũingĩ wa andũ nĩ kũrĩ igeranio nyingĩ, na ũgeragio meciria, ũkagerio ngoro, na ũkagerio rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgeragio na gũkena nĩ ũrĩ ũgeragio na akahotana. Last week ndakũhe ũhoro wakwa, last week haha Kamakis Naivas hau, ngĩthiĩ ngĩpaki ngari, ndakũhe ũhoro wa last week. Ngĩingĩra bengi hau ya NCBA, ngiuma ngĩtũngana na mwanake, na tũkĩhĩtũkana ta kuma haha nginya ta harĩa, akĩnjĩra we toka ũka, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ anjĩtĩra kĩũ Mwathani, ndakũhe ũhoro wakwa, ũririkane ndĩ mũtungatĩri waku. Ngĩcoka ndĩnyihĩtie, akĩnjĩra ũhoro waku, ngĩrora ngĩona mwanake ũyũ ti gũkĩga na ti kũgũrũka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, kawakĩnjĩta atĩa brother, tondũ ndeciragia nĩ mũndũ njũĩ, nĩ mũndũ tũwaine. Akĩnjĩra ngwendaga ũhe igana rĩa gũthiĩ kũgũra insulin harĩa, nĩ cindano ndĩrathiĩ gũthecwo ya cukari, nengera igana kana ũndũ arĩa ũthiĩ ũrĩhe cukari wĩ igũrũ. Kiuga Kai, ngĩmũnengera igana. Ndiambire kũmũne tondũ ndirĩ hũthĩra ya gũkua cash. Ngĩigua atĩrĩrĩ ta mũndũ ona ndekwagĩrĩirwo nĩ kũhoya mbeca ũguo, ndiraririkana atĩrĩrĩ mũrimũ wa cukari nĩ ũrĩ thĩna waguo. Bwana asifiwe sana. Waikio kĩgeranio-inĩ, na kwanja indo ndarorete huduma ona ti kũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩngĩthiĩ ũtungata kwa Pastor Carol, nĩguona harĩ ũtungata ndathiaga na nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra mũndũ ndetaga mũndũ, akĩnjĩra nĩ ndaigua no ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra. Ndirĩ na mbeca mbũko, thimũ ciĩ ngari-inĩ. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wakwa ngeraga mũndũ ũyũ nĩ akũira we, na nĩguo wĩ mũndũ mũnene, aragwĩta atĩa ta kahĩĩ gake. Roho Mũtheru wa Ngai akĩharũrũkĩra narua ndikae kũgwa kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio makoragwo njĩra-inĩ kũndũ guo, no ndagĩkwĩra Saitani ahĩkanĩte na ũndũ ũcio, mwanake ũcio ndagateithĩke. Na ndakwĩra mũndũ ũcio nĩ akũira,
mwena uyu wa muthu saitani gwiraga kwarageria mwena wa muthu imundu ucio ni akunyarara tamaka bishop mugima aragwita we toka ukana uhiuhe muno ona nie ngoiga atiriri ni ajika uru imundu ndanyarara mukanyitanira na daimono na wikigeranio-ini kaiwai kamwana kau ni kahuthia ma ona tikabaga na ngediria kwirora ndiona tikabaga kihethutie no gitio uguo niguo tukoragwo. Bwana asifiwe sana. Niyo no gikinyuma gitio tikabaga kihe wabici yakwa gitio mwanake ucio ona ndari na bata na wabici ciaku ndari mbeca ni wa dawa sukari we iguru ndari na bata nawe ona ndarona wabici alafu ndarona nginya thuti iria wikirite nginya ndarorire nyone kana hihi ni ndihumbite wega ndagakorwo hihi aratua ndi wao ngĩigua ahĩtĩria mũno no nĩ ũndũ ũkaga ndagĩka second 30 ũgakorwo gwĩte kĩgeranio kana ũhĩtũkĩte kĩgeranio ngĩririkana ndathiĩ ũtungata ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca haha ambata hau thibitarĩ ngũkore nĩ ngũkũrehera igana rĩaku hau ngĩingĩra ngari-inĩ ngĩruta igana ona ndiakĩririe ndiamũnengerire cia soda ngĩkora aigĩire ndagĩtarĩ guoko thecanga mũndũ ũrĩa ũrarĩha nĩ aroka ngĩona ũcio nĩ wo thamaki wa Ngai tondũ andũ thamaki wa Ngai metagia indo ũguo na Commandington njĩkĩrona no igua njo njĩkĩarie ndĩrenda wĩke ũndũ mũna na mũna na nĩ mbeca ciaku ndĩrabangĩra ndathiĩ ndamũrĩhĩra ndaingĩra ngari ngũrakaragio nĩkĩ rĩu nguonaga thuti ĩrĩkũ rĩrĩa thecirwo cindanĩro thutha wa ndagĩka cigana ũna agĩkena kinya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega sukari wakwa uma igũrũ mũno macini yako ĩkũrũga ĩgũthomaga hai ndingĩmũhe cia soda tondũ ti ciĩtĩtie ona niĩ njĩtagia kĩrĩa kĩnjiganĩire ndatua kũmwĩtia rĩ ndĩmwĩraga ndĩrenda kĩna na kĩna ndiongagĩrĩra no wendire kũnjikĩria cia maitho ũguo nĩguo meciria matakagwo no ndagĩkwĩra mwanake ũcio nĩ andakarĩtie ndagĩka 1.5 ndeyonete ndĩ mũndũ mũnene mũno mũndũ ũtabatiĩ kwĩrwo we ũka mũndũ ũbatiĩ kũheka gĩtĩo mũndũ ũtabatiĩ kũirwo saitani nokaga na right we kwanja ndũbatiĩ kũirwo ona ndũbatiĩ gũcoka na thutha ũthiĩ ũkarore mwanake ũcio nĩkĩ aroiga hau nawe nĩ weira na ndarora mbona na nĩguo nĩ ndeira mwathani arogocwo na nĩguo nĩ ndehũthia nĩguo nĩ ndenyarara ũngĩnjĩta atĩ ũka we na nĩ kamwana kanini. Bwana asifiwe sana. Na agacoka gwĩte ũguo nacoke kwĩra nengera igana ndathi gũthecwo ndawa haha ya sukari ndĩrenda gũthiĩ gwĩkĩrwo insulin nĩguo anjĩrire ndanjĩrire nĩ ya sukari na nĩ igana njĩkagĩrwo na igana ndirĩ ona kĩ ndethukia ngĩigua ndirĩ mbeca no ndĩranegena no ndagĩka ya kuma harĩ we nginya ngari-inĩ roho wa Ngai akĩgitĩra ngoro yakwa roho wa Ngai akĩgitĩra meciria makwa roho wa Ngai akĩgitĩra rũrĩmĩ rwakwa no nĩ ndahunjĩirio kĩhunjio hakuhĩ gĩtwa rutakoro nĩ ndaimono ũhunjagĩrio kĩhunjio kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Na ingĩ nĩ tũgũaga igeranio-inĩ na kũrĩa twanagwo tũtekũmenya Ngai ũgatũrekagĩra tondũ nĩ gũthoma tũrathiĩ tũgĩthomaga. Bwana asifiwe sana. Agnes Kimani aroiga atĩrĩrĩ, very true. It happened to me today just from a simple email from my supervisor. Ngai nĩ ndahera. Ngai nĩ ndahoya ũnjikarage hakuhĩ ndigakwĩhie nĩguo Lilian aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. John saitani akahiũka ta mũtego hua na samoni ya saitani
ndithiaga more than 1 minute ni second ugakorwo wihitie na iguru rigakorwo rirakarĩtio niwe. Na nikio tuikaraga tukiheraga tukiraga Ngai atuohere mahitia maitu mawaganu maitu, tondu mahitia ni ta macio ringi mundu ni ekuhitia te kumenya. Ngai itu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguana. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tugeragira maundu-ini ma muthemba ucio na ndugetue special. Menye Saitani ni aragiria ngoro yaku akigeria kumiguithia. Ni atakaga meciria maku akigeria kumanyita migwate. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira na tuhoyagire meciria maitu na twehere murimu-ini uyu wa why no nie. Niki gitumaga no nie? Why me? Bwana asifiwe sana. Ikoragwo ari spirit njuru muno ya depression iroima kusimu. Na ndakurire Saitani atwaranaga na mundu wa Ngai uyu. Hindi imwe ngiuma haha bengi haha TRM ona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru. Mbere yakwa harĩ na mũthuri akĩgũithia mbeca cia dollars na ndamenya nĩ agũithia. Niĩ ngĩciona na thigari ici ciĩ mũrango-inĩ igĩciona na ngĩona ũrĩa wagũithia. Bwana asifiwe sana. Ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩcioya ngĩra mũthigari thiĩ wĩte mũthuri ũrĩa nĩwe mwene mbeca ici. Mũthuri etwo nĩ ekũigua ona nĩ arehũgũra. Mũthigari ũngĩ warĩ mwene wake akĩnja, mzee situgawe tu, si kwani ukiona mtu akitupatupa pesa mingi hivi akona hivyo akona mingi sana. Bwana asifiwe sana. Na ciarĩ hakuhĩ 4,000 na kĩndũ USD. Mwanake ũcio agĩteng'era mũno na ndugamĩte hau nja na ndiambire kũingĩra bengi. Akĩmwĩra he kĩndũ wate na kĩoywo nĩ mũndũ ũrũgamĩte harĩa wagũithĩria. Akĩrora mũhuko agĩkora ndarĩ mbeca, okire ahũmĩte. Akĩngora hau nja ngĩmũria wĩ mwega nĩ kwega, nĩkĩ wate? Ngĩmwĩra, akĩnjĩra niĩ ngũtũmĩtwo nĩ my boss, ndaigua rate ya gũkũ ĩthĩ ndĩmũcenjerie USD. Ũguo na ti ciake nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Ciuma cigana? 4,000. Ngĩmwĩra nĩ niĩ ndacioya ici. No ndagĩkwĩra ndarumirwo nĩ ũcio mũthigari. Watu wengine wanajifanyanga hapa ati wameokoka. 4,000. Bwana asifiwe sana. Hey, watu hapa mtuguyas. Sasa hawa sasa ni wale wameokoka kabisa. Hawataki pesa. Ndia mwale hivi. Gekira. Bwana asifiwe sana. Tukoragwo twi mitego-ini na twi kigerani-ini mahinda marimo mothe. Tukoragwo kigerani-ini hindi ciothe. Na mũraika wa ndaimono mĩtũki okaga ihenya. Rĩu ngĩingĩra hau NCBA tondũ acio nĩ makĩnjũĩ mũno. Mũthigari wa hau agĩũka kũheo mũhahe nĩ mũthigari ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũmũthuri tũrĩa twĩ ndeto. Nĩ gwĩ mũthuri tũmĩthuri matata tũrĩa tũrata twa Teresa Musume, tũmĩthuri matata. Imagine ucio mũndũ aikira gũkũ nĩ mũĩ
akamwira we ucio ni bishop witu ha agithama agithi no ni okite na kanua kando gwiciria uria maria honoka tungegawa sisi watatu hizo pesa ni mingi sana na nima ngirinya muri andu atatu mungigaya mundu sigana no nikimwathukia wathukia ngwataniro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugecirie ati Saitani etoro riria we ukirite. Saitani kiria gitumaga akome uthikiririe niwe gwikabaga na thakame ya gaturume, niwe gwithirithagia na thakame ya uria uri hinya, niwe kwikirira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona ndiaturirwo ni mundu ugute mbeca, ndamakirio ni mundu uri uroiga haya tondu metuaga ni ahonoku. Etagwo daimono. Wimenyagirire meciria maku kwatakwo ni Saitani. Menyagirira ngoro yaku guthugunda maundu ma uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ari na rithe witu. Gwiciria ni twehera murimu-ini ucio wa kwiyuria tario nie ingigerera magerio-ini maya, tario nie ingiherithirio ciana, tario nie ingiherithirio muthuri, urenda ungi ukuhota gutoria. Thurira Ngai riri mundu uria kuingiria kigeranio-ini kiu giaku, umwire na riu Ngai giki kigeranio giakwa ndathurira Loisi Muthoni niwe ukuhituka, nie tigana nani. Ndathurira Wanjiru wa Njahi, utwarire Ngai mundu kigeranio kiu thiini wakio ri ta kioe, utware mundu uria ukwenda agerio kio unjire no. Kigeranio kiria ingikorwo ndi thiini wakio tareke ndikioe ndikinegerane kuri muhunjia uria ingienda agerio kigeranio-ini kiu, uthurire Ngai andu aria kugeria. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai urokorwo uri hamwe na ithui, no tugi wa Ngai urokorwo uri hamwe na ithui. Ni kuri marakara mokaga matari na gitumi, ni kuri na ruo rurehagwo rutari na gitumi rwa kwenda gukuguithia ume wega-ini wa Ngai. Na rukoragwo ruthugunditwo na rukaga na ona ruihenya kwiruhuhwaga, rukaga na second team, ugakorwo twite matua maingi, ugakorwo wikite maundu maingi moru, ugakorwo uhiteirie mundu. Hindi mwe ndaingirire bengi o imwe, kiria ndendaga nginengerwo document iria nguihuria, yani namba tunini ndionaga wega. Ngira manda mucio ari hau atiriri ndirona wega ha kindu gikire macicio kana uthie thibitari. Na hindi iyo CEO ri twathomaga nake, I mean manager, branch manager wa bengi iyo ri twathomaga nake, na niwe unjitire na ndiamu aratete ndiku kikira ngiambia gutheka na ngoro, ngigua ndaiyurwo ni thayo, ngimenya riu uyu ona ingihitia njire munene wake uria njira ndangirara wira. Bwana asifiwe sana. Ngimenya to ni mwiritu munyinyi kengire, ngikimwira na thayo mwingi muno, ndiri na macicio, ndithiete thibitari ya macicio, tunaba twari turu muno tutionekaga. Ndathie ni ngoka kuihuria fomu, nake munene ni aranyona na CCTV, akiona ndokira, kimwira reke nayo kaihuririe naku. Kijira ihio ngihuriria guku tutiendaga muno, na ni agiuka ihenya akingeithia, kinyita guko kinyigiria wabici yake, akijuria atiriri ni hari kai mundu ucio witu wi hau reception ri
nĩ acukagwo ndakoragwo na ngoro njega mũno na nĩ acinũranagia andũ. Hihi nĩ agũcinũra? Ngĩmwĩra ĩhĩ no bomu ndetia, ndinaigua niĩ thĩinĩ wakwa ndacinũrwo, tondũ caitani endaga njuge nĩ thengio nĩgetha mũirĩtu ene abutwo wĩra. Ngĩmwĩra na mũngĩona na mahĩtia rĩ, ngĩteanĩria ũhoro ũcio, mwaragĩriei, hoyanagĩrai, mũgekĩra na hinya. Akĩnjĩra Bishop, no nĩ gũkũ nĩ bengi, gũkũ ti kanitha, mũndũ abatiĩ gũka na profession yake. Ngĩmwĩra, ngĩteanĩria ũhoro ũcio, tũkĩaria mũno. Ngĩmwĩra hihi ona ngwendaga ũnjihũrĩrie fomu ĩno, niĩ nĩ ngũcaini. Ihũria nawe, nĩwe wathomire. O ũguo na ithe no ndirenda kũmwĩra maitho makwa mena gathĩna. Akĩoya akĩihũria kĩnjĩra gĩcainĩ haha. Mũirĩtu agĩũka kũrehe document agĩkorwo na nĩ mũnene wake ũraihũria. Gĩcaini gĩthiĩ. Ũmũthĩ ũyũ ingĩingĩra kũu, angĩragĩra nginya anjũragia kana nĩ coffee, kana nĩ chocolate, kana nĩ majani. Akanja no Bishop wendete tũmacani we. Tondũ nĩarenda gũthengio ũndũ ũrĩa. Na mũndũ angĩnina mbara rĩ, wamũtũrĩria mbara nĩkĩ? Nĩ gũthiĩ nginya no gaikanĩrio fomu icio. No Bwana asifiwe sana. No hũthagia ngoro. Tigagai gũkorwo na ngoro nditũ. No ririkane mwana ũcio ũraikanĩria fomu kana ũcio ũragũikanĩria fomu, onawe warĩ mataneti, nĩ ũciarĩte na nĩ ũthomithĩtie, ndũĩ wakuĩkanagia andũ atĩa nakũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He mũtumia wa gwitũ ũmwe, mũthuri wake arĩ DC aya tene. Rũgano rũu nĩ rũngenagia mũno, ona mũthuri ũcio akĩrũhĩa ũmũthĩ. Rĩu andũ marĩte raini moka kuona mũnene, magĩkorwo he andũ mathiaga na mũthuri wake mũtumia wake. Rĩu amwĩrĩte ũka ũkĩnjoyaga wabici nĩgetha tũthiĩ. Ngorona nĩ ndaruta wĩra. Mũtumia agĩgĩkinya, ndũĩ mũthuri we nĩwe DC, njakũhe ũhoro haha itũ Gĩthũngũri. Akĩrwo nĩ mũthigari karathi, weterere mũnene arĩkie na andũ aya. Mũtumia athekire, akĩmũria atĩ tĩnjeterere mũnene. Mũnene ũcio ũroiga rĩ, akĩrĩ mũthuri wakwa, athirĩingĩrĩte wabici nĩ ũndũ wa kũnyarara mũthuri ũyũ gateman kana mũthigari ũrĩa wĩ hau. Mũthuri akĩmwĩra, excuse nyina ũrĩa, amba weterere hanini nyambe ndĩkie na akĩra agĩta mũthĩ ũyũ nĩ my wife, thiĩ mũige kawabici karĩa areke ndĩkie wĩra. Mũthuri ũcio tindire agĩtheka, aigĩte atĩ andũ maraga raini gũthiĩ kuona mũrũme tĩ nĩ mũnene, tondũ ndonaga ũnene ũcio thĩinĩ wa gwake mũciĩ. Maũndũ mangĩ no kũrutwo na kũrutĩka. Amen. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga andũ anyu matikũheaga time, mationaga ta wagimarire, ona matirekaga warie, ona mamu anyu atangĩkĩreka ũhĩtũkia point ũmũthĩ mamu anyu atĩkĩrĩ ũhĩtũkia point kwanja aigua na ĩrũmĩrĩrwo, ai nĩ ũgũikaranga atĩ kana baba anyu ũmwĩre ũndũ agũthikĩrĩrie, kana iwe brother ũrĩa mũkũrũ akwĩre ũmwĩre ũndũ na agũthikĩrĩrie, atĩ nĩ ũtaraga andũ thibitarĩ, ũgatara anake na airĩtu na athuri na atumia. Rĩu niĩ ndĩ mũrwaru woka kũndara ũgũcinũrwo hau hamwe. No Jesũ nĩ akiugire nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Ũguo wathani ũrĩa wathanaga wabici na kũu ndũkainũkie mũciĩ nĩ ũthiĩ wĩnyihie. Nĩũĩ
ona ngehema mwanyu dawa no age kunyua ona ngekorwo niwe uhigireire muno kuheana dawa kwanyu thibitari akwa ni ndihonagio ni ici cia wairimu wa Njoya ni honagio ni cia ndagitari Kamene na tukimucenjia hau no cio ti ndu wa gukurakaria na niwe uguthomithitie agagukinyia hau kei tuthome kiugo kia Ngai tutikarie muno nona ithe turagithi tukiuhigaga tukaigua na maundu matwaragia ithe na ibuku ria Thessalonike ritiratwirire uguo. Bwana asifiwe sana. Maundu maria twaragia na tunua twitu ni mari hinya wamo na maria twandikirwo marua-ini ni mari na hinya wamo uguo mothe makoragwo mari urutani. Mwathani arogocwo muno uguo ndukana make ukiirwo ukinyararwo ni andu akwanyu na ndukanarware murimu ucio wa kwiyuria tari oni. Bwana asifiwe sana. Niguo George kiaria ati metire Jesu Kristo ri mathabahu-ini na Asha agathie tondu kwanja Asha aigua ati ni brother yao, ni brother ya bishop, ni brother ya Reverend Rachel, ni violetana agathi henya tondu we ni aratia mathabahu. Magithi makira Jesu we murutani na hidio kigogona gi climax andu a mundu no magutwikanie mĩario hau. Undu ucio wikiraga ngoro yakwa hinya muno. Your sister na your brother ri ni maragwita toka, ni maragwita haria nja na ni Jesu uretu ni brother ciake, sister ciake, nyina Agucio na Joseph akirio hau ni gwiciria. Bwana asifiwe sana. Na rigi cousins kwa jameni itaga mahindi tamwite umwire handu tuguthiaga ranji wa tata wao Elizabeth akiariria kiraihirie kanitha mukimo ndugukihora kwa Elizabeth. Bwana asifiwe sana. Tamaka na no kuri mekunegena tamaka ne turutithagia wira muru etuaga mu kanitha uyu riu ati no nginya tugere hatoke tukimwitaga irocio nie ndingiruta makahura kanua no ni muhonokia mareta na kia gicokia wega ariu na aria maitu ni aria maiguaga uhoro uyu mwega na makaurumia na makaugwatiria. Ngai itwarogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Gutiri mutumia ungienda gute mwana, gutiri mutumia ungienda gute mwana wake aciarite ona aria mateaga ni depression na ni mekwenda kurorwo wega. Haya twi thiini wa kuguririo sorry wa Jeremia 29 na ni twaria maundu maingi na ni njui no matuika uteithio kuri nie na no matuika uteithio kuri mundu na mugambo wothe urekagiririo ni Ngai hena gitumi kia ngoro yaku, meciria maku na muonere waku wa maundu na mutaukire waku wa maundu. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai arekagiriria mugambo urio tubatie ndagika-ini iyo na ithaa riu. Uguo mugambo ucio uma waku ndukae kwihia. Bwana asifiwe sana. Hehe demwe Reverend Rachel erirwo ni muiritu mwatiriri na ni twathekire muno turi na studio no riu ri ni ndarathimirwo ni Ngai na ni ndiratongire ni ndirahingurire nduka haha Githurai 45 mwena wa Kianda. Nduka iyo nene yakwo kuona ne riu ndiriukaga kanitha ona nditumaga taithi thimu-ini ukage we mwenyewe ukegirira taithi nduka-ini ukage we mwenyewe ukerehe na hindi iyo atanakinya refu iyo ri
matũraga mahoyaga na ndungata ya Ngai, akamũrathima, makahoya muno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũira makĩhoya, akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 60, agĩũka ũguo batĩrĩte, ndĩ mũira akĩrathimwo, ndĩ mũira makĩhoya ona mũthuri na akona mũthuri, tondũ marutanĩtie kũraihu, rĩu agĩgĩtonga ona mũthuri, akĩmwĩra rĩu niĩ ndagarũrũka, we point of correction, rĩu nĩwe ũrĩũkaga, githĩ ti ndĩrarehage. Twambire gũtheka. Rĩu mũndũ ũcio angĩkũng'ũrĩkia ũngĩcoka wĩke atĩa? Uge ndũgũtungata Ngai. Angĩkorwo ũratungata Ngai andũ mambarario magagũtiganĩria magakwĩ. Ta ithi nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ ũkĩrogotaga nduka-inĩ. Maũndũ marĩa tuoneire haha rĩ, nĩ Ngai ũtũteithagia. Bwana asifiwe sana. Kwa gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga mũhinge mawĩra manyu, mahinda ma kũhinga matarĩ makinyu. Toko ũhingaga wĩra ihinda rĩrĩa andũ arĩa angĩ marahingũra. Jihadhari sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo merire maitũ wa kĩgongona, no gũtheka twathekire na tũkĩhoera ngoro ĩyo, na meciria macio tũtiakĩimire tũgĩthakimire agĩrĩte, na tũtirĩ twamuona hĩndĩ ĩngĩ nginya ona ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29, tũtikae gũgĩthitangĩrwo kwaga gũthoma kiugo. Ngamarũmĩrĩra ta ndĩmateng'eretie na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Na ng'aragu ona mũthiro, na nĩngamarekereria mahũgũio marorete kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ, nĩguo matũũre ta magwatĩtwo nĩ kĩrumi, ona matuĩke ta ũndũ wa kũgegania, ona wa gũtũma gũtũũre kugagwo atĩrĩ hĩ. Ona ningĩ matũũre mamenagĩrĩrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe kũrĩa ngamatwarithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ngamarũmĩrĩra ta ndĩmateng'eretie na rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro. Bwana asifiwe sana. Na nĩngamarekereria mahũgũio. Kiugo kũhũgũio nĩ kiugo kĩritũ mũno. Nĩ nduthagĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai, ngona kũrĩ andũ mahũgũĩirio kĩgongona-inĩ, atungatĩri. Andũ a Ngai kũrĩ mahũgũĩtio nĩ ũthamaki wa nduma. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩriunga ũũ no andũ matiraiganĩra, matiranyotoka gĩthima-inĩ kĩrĩa marĩ, tondũ nĩ mahũgũĩtio, nĩ mateng'eretio, nĩ moimĩtwo thutha. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kuumwo thutha nĩ matũhũhũ. Ndũgetĩkĩre kuumwo thutha we nĩ matũhũhũ. Na matũhũhũ macio mokaga na marakara, mokaga na ruo, mokaga na mathĩna maingĩ mũno matitikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ macio mokaga meciria-inĩ ma mũndũ, ngoro-inĩ ya mũndũ ĩgathugunda maũndũ moru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no ndũkareke itũhũhũ rĩrĩ rĩgũteng'erie. Nĩ ũhũragwo nĩ itũhũhũ nĩ ruo rũrĩa ũragererio thĩinĩ wa ruo nĩ bamĩrĩ yanyu, nĩ andũ arĩa mũraruta wĩra nao, nĩ andũ arĩa mũikaranagia nao, makarekereria warie ciugo cia matũhũhũ. Mahũra ma Ngai nĩ maingĩ marĩa ekwerekera thĩ namo, na andũ aya nĩ megũteng'erio nĩ ruo, mateng'erio nĩ mathĩna,
na moimo thutha nginya nĩ ng'aragu. Ndĩrerire mũndũ o mũndũ ũmwe ũĩkaine handũ tũkĩaria na thimũ, ndĩramwĩra ng'aragu ĩkuo ĩtaraereweka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno. Bũrũri nĩ ũhũrĩtwo na matũhũhũ nĩ tondũ wa kũrĩithio na gũtongorio nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. No andũ nĩ mageragia gwĩkaba na kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atungatĩri makehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai no matirĩ thĩinĩ wakĩo. Ona inyuĩ mũkehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai no mũtirĩ thĩinĩ wakĩo. Tũkehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũtirĩ thĩinĩ wakĩo. Bũrũri ũkarekererio matũhũhũ. Bũrũri ũkahũrwo na matũhũhũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũigua pointi yake ĩkĩiguo. No ũrĩa ũtarenda kũigua na nĩ mũtongoria na nĩ mũnene akarumana mũno. Tondũ nĩ ihinda rĩa matũhũhũ. Ndamwĩrire bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Atongoria nĩ momirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mũkĩaga kũnyita ũrĩa ndamwĩra. Na ingĩ anyu makĩnyita. Na twanomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, bũrũri ũhũragwo na matũhũhũ. Mũtũraga matũhũhũ-inĩ. Athamaki mangĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, mahũragwo na matũhũhũ. Ũyũ agatũhũhũ, ũyũ agatũhũhũ. Thutha ũcio kĩrĩa gĩgũcoka gĩtume thutha no thikĩrĩrie wega no nyite mũno nĩ ng'aragu ĩnaruo ĩtaraereweka. Mbembe iria mũhandĩte mĩgũnda itikũigana. Mboco iria mũgethete itikũigana. Tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa matũhũhũ bũrũri-inĩ witũ. Na ithuothe nginya atungatĩri gũtirĩ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Tondũ nĩndĩrenda ngorwo nĩ niĩ ndĩ topu. Niĩ nĩ niĩ ndĩratũrendia ũmũthĩ. Mimi ndiye gũsema. Kĩu nĩkĩo macio nĩmo macindano marĩa marĩ kuo. Na anabii manahutatĩra na athamaki. Manahutatanĩra na athamaki. Ũmenye nĩ ruo rũnene. Mũndũ gwĩtwo Elisha rĩrĩa akuire, mũthamaki nĩ kũmaka amakire. Tondũ nĩ amenyaga Elisha nĩwe ũnyitagĩrĩra bũrũri wa Isiraeli na mahoya. Nĩwe ũtiragĩrĩra. Elijah akua thĩ kĩinaina bũrũri ũkĩinaina. Tondũ anabii a Ngai nĩ mathengio na nĩo manyitagĩrĩra bũrũri na mahoya. Ũmũthĩ ũyũ anabii arĩa twĩkuo tũtongoretio nĩ nda. Ndahũna ngũratha ũrĩa ũrenda. Bũrũri ũkaingĩra matũhũhũ-inĩ. Nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ matũhũhũ. Nginya makanitha-inĩ nĩ matũhũhũ. Arĩa me mawabici-inĩ nĩ matũhũhũ. Arĩa matarĩ na wabici nĩ matũhũhũ. Ari na rithe witũ twĩ ihinda-inĩ rĩa matũhũhũ bũrũri-inĩ witũ. Na gũtirĩ mũnabii ũngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Othe mendaga kwĩgiritania na athamaki arĩa momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩgetha moige nĩ njũĩ ng'ania na ũgĩe ngumo na ũtũrendi. Ndaimono ĩno ya gũtũrendi nginya makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona online menda gũtũrendi mararuta nguo ciothe. Tondũ kau nĩ kaũndũ mũndũ ũgũthiĩ kwenda kuona. Toti kũrutwo nĩ kwĩruta. Usidanganywe na mtu. Saitani ya wĩra-inĩ. Saitani ya wĩra-inĩ. Tondũ nĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa kũhũrwo na matũhũhũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ũgwati tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na korwo andũ no mataũkwo. Korwo andũ no manyite na mamenye. We ndũngĩtirania na mũndũ.
wetiranie na Ngai uyu na hata wewe ugetiranie na Ngai nuiguaga ni kumu ni kugiginyana tondu tu ihinda-ini ria matuhuhu wĩera-ini ya mahũra ma Ngai nĩ Ngai atũiguĩrĩre tha na nĩ Ngai atũririkane atũtigithũkanie na matuhuhu maya. Bwana asifiwe sana. Atũtigithũkanie na maruo maya, atũtigithũkanie na mathĩna maya. No thiũ wa Ngai warĩre bũrũri witũ. Andũ othe nginya makanitha-inĩ na nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ nginya na online twĩ macindano-inĩ. Ai tugacoka gũkũ rĩera-inĩ rĩrĩ roho wa mwĩtĩo kaingĩha mũno. No ngĩthi kwĩra mũndũ anyihe ahũthĩrwo nĩ Ngai angĩkorwo we nĩwe ũbatiĩ kũnyiha we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiru ũraigua ũguo tũrĩ omĩre nĩ ũthiũ wa Ngai na arĩithi na atongoria matingĩtwĩra tũrĩ omĩre nĩ ũthiũ wa Ngai tondũ ti othe marataũkwo, maratuona o mathĩna ma kawaida. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ maraigua na makamenya maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gwĩka no timo mareka. Nĩ ũramenya ndũbatiĩ nĩ kũgerera njĩra ĩno no nĩyo ũragerera. Nĩ ũramenya ũbatiĩ kũrũgama no nĩ thĩ waikara tondũ twĩ mahinda-inĩ ma matũhũhũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 twathoma verse 18 o hiyo tu. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua twĩ ihinda-inĩ rĩa matũhũhũ no ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Haya twĩ matũhũhũ-inĩ ũhoro ũcio wathirĩra hau tondũ nginya roho wa ũgũta wa matũhũhũ nĩ ũrekereirio nĩ ndaimono. Nĩ ihinda rĩrĩa andũ maigua kiugo kĩa mũnabii othe makorĩra irĩma-inĩ, makorĩra ngurunga-inĩ, makorĩra nyũmba-inĩ cia mahoya magathaitha Ngai. Kwĩ hĩndĩ Kenya kwahoirwo igũrũ rĩkĩrũgama, rĩrĩa gwathiagwo Hĩgi. Bwana asifiwe sana. Makanitha manyitanire, andũ makĩnyitana magĩthaitha Ngai no nĩ mũriganĩirwo. Ngai ũcio nowe twahoyage na nowe tũkũhoya na rĩu na nĩ egũthamaka. No rĩu kĩrĩa kĩngĩgiria tũnyitane nĩ ndaimono ĩno ya gũtũrendi. No waima na ũndũ ũcio ũguo ndĩ mbere tarora tũrĩ ohe ariũ na ithe witũ. Ĩno nĩ ndamathia ya kũninana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndarũgama kũhunjia ndĩrenda kũ expose nĩ mũndũ witũ njuge kanitha wake ũrĩa ũtarĩ na ũrĩa nũ wakwĩra waku nĩ mwega. We mũrũ ithe witũ nũ wakwĩra waku nĩ mũhonoku, nũ wakwĩra andũ makũiyũkagia ta mũhonoki. Jihadharini sana, tuko katika hali ngumu. Ketoheo rwĩmbo.
nĩguo